Akiaria hindi ya kwamukira dawa ici muthemba wa belt wabici-ini cia ruhonge rwa gutabania uthuthuria wa mahiu na mimera rwa Kalo, Minista wa urimi Willibet augete no meguthie na mbere na kwamukira uteithio uyu kuri kambuni kenda iria dawa ciacio irikitie guthurimwo undu umwe na kuhetukio ni Ministry ya urimi itemi-ini ria gutigirira thina uyu ni wa uru arimi. I want to thank Bayer for the contribution they have made of 10 million Kenya shillings worth of this belt product. Augete thirikari nginyagia ihinda-ini riri nirikitie kuiga keheri kimanjika gia ciringi mirioni 325 iria ikuhuthika hari uthuthuria o undu umwe na uguri wa dawa. Bet ningi niakinyiriirie kuuga thina uyu ungikirirwo ni ugwati munene ugicungiriria ng'aragu iria iri kuo kweheriria ona makiria, akiuga ihinda-ini riri makiria ma gicunji kia 25 kia mimera nirikitie guthukangio. We are currently estimating between 20 and 25% of our crop has been affected, and it is going to be, we are going to have less by that percentage, which is huge. So you can imagine the impact. Arimi aria megukorwo makiamukira dawa ici ni arimi aria nini matangihota kugomania mathogora ma dawa ici na igukorwo ikiheanwo kwambia kiumia twerekeire kuri kaunti 5 iria ikoretwo itoretio muno. Nginyanagia ndagika-ini ino makiria ma kaunti 12 nicio irikitie kuhithukirwo ni igunyu ici na no ithiete na mbere na kuingira thiini wa kaunti ingi.